Nigicanjama thibitari-ini munene wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga hindi iria family imwe irahithukire thibitari uyu na kuruta murwaru wa wodi-ini ya arume makiuga ati ndararigitwo thibitari-ini uyu. Kiuria ni kimwana giakwa kiraurio ni bikibikira kiraretwa guku gitina thondekwo na batondu gutinda wakinyuite haya kirat mo nyina wake okaikara kinya waini mwana mathaa mathira nuka mucii okathi na asara auma guku eterera ndagitari cioka thaa 3 no ndakameyuma guku uthio na meitho. Kuringana nao matacukitie makinya ma kuruta murwaru thibitari-ini uyu makiuga ati ciigana ni ciigana kuona ati ndakoretwo akirigitwo kwa ihinda undu uria umarakaritie makiria na guti utungata tungatiro tiga bandage arobirwo aba kiongo kiroko ndaroka kiroko kia thinasara ndaroka kiroko kia thinasara gutiuma ndagitari arwaru mauma kumaika ndetera ndagitari nginya thaa 3 ndagitari moka bita wakwa buri arere ndakamemani uru mauma mecuritio rita guku ritho au mwecurita aurita ndakame igecura guku kunde na kobora nginya bandage kiongo riruo ruria naru tondu guti undu auma muthondeke. Maugite ati igeria riao ria kwenda guthamia murwaru riringite ihiga kuona ati thiko igiri ndakoretwo akirigitwo undu uria umarakaritie na kumahe kieha. Manjira ni meko difaro ni mutware Kinyata manjira atiriri tebengirie komisi ambulance ndakobangirie komi musicioka manjira atiriri ndebengirie 13 mbizara bitara borirwe na ndawa atekire arabuthire kiondaira ndio ne ndui ndari bangiri 13 after kore bangiri 13 matinda makenji uroke makenjiraga katukwethera gitanda nuko mutwara uri muthenya ka watuka na mwana ati arenda gwika operation ya kiongo. No mwena wa thibitari ugitetera ugite ati kaingi arwaru a mitino mendaga kurumbuio na njira njega na niguo matikagie ugwati makiria na kiria family ino iragite no kwaga wetereri. Thibitari wongereirie ati kuona ati murwaru arendaga urigiti wa mwanya no nginya mangiratigiririe ati ni atwarwo thibitari-ini ungi na mitaratara yothe na kuga ati thutha mutheri ni marateithiriria andu aya guthamia mwanake uyu wao. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.